Ha. Ĩni. Aya. Wĩ ndagĩtarĩ wa accidents na emergencies, ta twĩre na njĩra nguhĩ, ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ? So kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ya 7 ngoretwo ngĩruta wĩra harĩa. Ngwĩciria nĩ mũthiaga casual, ũkaigua ĩrĩa ĩretwo casualty kana accidents and emergency, thibitarĩ ingĩ nĩguo cimĩtaga. So ĩyo nĩyo profession ĩrĩa niĩ thomeire kũrĩa South Africa, na ngamenya ũhoro wa ũrĩa kũhandwo andũ mena emergency, ũrĩa magĩrĩirwo kũgitĩrwo. Rĩu no kwa ihinda rĩrĩ, ũrĩa njĩkaga nĩ atĩ tũthiaga tũgĩbundithagia andũ ũhoro wa first aid, maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka, na nĩ kũringana na maũndũ marĩa tuonete ona andũ magĩka atĩ arĩa mararehwo thibitarĩ hau, hau casualty-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, nĩ twĩkaga maũndũ ma rescue. Ta rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ magwa na ngari na kũu, tũgathiĩ tũkama rescue. Kaingĩ ngoragwo rĩngĩ na AMREF. Na AMREF. Flying doctors. So acio nĩo rĩngĩ tũthiaga kũ rescue nao. Aya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ, ndagĩtarĩ Gĩtaũ. Kiumia kĩhĩtũku Mũrĩki wa Mũcoki marĩ na ndereti ĩno, no marĩrĩirie, mamenyithirie andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya mbura. No mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩ ndagĩtarĩ wa first aid na emergencies, tũrarora ũhoro wa kũmĩthaitĩra kuma mũciĩ ona ũtanakinya harĩa thibitarĩ, kana ũndũ wa mbere gwĩka. No na njĩra nguhĩ, no nyende wambe ũtũlicĩre kana ũtũgwetere mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mbura na heho. So mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩngĩũka ihinda rĩrĩ kũraura. Wa mbere nĩ ta mĩrimũ ĩgiĩ ũhoro wa ta rĩu hĩndĩ ĩno kũraura, angĩkorwo andũ matira kĩoro kĩao, matira dispose wega. Rĩngĩ nĩ ũiguaga iria andũ maigaga ũhoro wa flying toilets na kĩ. So kĩoro kĩu magĩteo harĩa mate, arabu mbura yure, kĩoro kĩu nĩkĩo kĩoyagwo na gĩgathiĩ gĩgatonya kĩrĩa akorwo nĩ ta kũrĩa andũ marataha maĩ, na manyua maĩ macio makanjia kũrutwo nĩ mĩrimũ, akorwo nĩ ya mĩrimũ ĩno ya kũharwo na kĩ. Ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩmwe ya ĩrĩa ĩrehagwo nĩ hĩndĩ ĩno kwĩna mbura. Wakora akorwo nĩ ta mĩrimũ ona ya cholera, nayo nĩ yũkaga kaingĩ mũno hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, tondũ andũ matiraikara wega na matira dispose kĩoro kĩao wega. Ĩyo nĩ ya mbere. Mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ thaa ici kũraura, maĩ nĩ mathiaga magaikara, magatuĩka ma gũikara handũ ũguo marĩa tugaga stagnant water. So maikarĩte ũguo, hau nĩho hakoragwo handũ hega ha kĩrĩa mosquito, especially ĩno hĩndĩ ĩno ĩrarehe akorwo nĩ ta malaria, kũ breed na ĩkongerereka makĩria. So ũgakora hau nĩ malaria rita rĩrĩ nĩ mongerereka mũno na andũ makarwara makĩria mĩrimũ ya malaria. Warora andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ta ya asthma, mĩrimũ ya gĩthũri especially, so hĩndĩ ĩno kwĩna heho, hĩndĩ ĩno nĩguo andũ aingĩ megũkorwo na mĩrimũ ta ĩyo. Akorwo nĩ ũhoro wa mĩrimũ ta pneumonia, hĩndĩ ĩno ya heho rĩngĩ mũndũ ndekĩrĩte wega, akora nĩ andũ arĩa manyuaga ta rĩu njohi, rĩngĩ nĩ athire ndarĩte, nĩ akomire rĩngĩ handũ mũtaraurĩrwo. So andũ acio ũkoraga kaingĩ nĩ marwaraga mĩrimũ nginya ya pneumonia ihinda ta rĩrĩ kũraura mũno. Aya. So ĩyo nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa andũ manyitagwo nĩyo. Nĩ ĩmwe ya mĩrimũ. Ndĩrenda twambĩrĩrie na kũrora mũrimũ wa asthma. So wa mbere njuge, ona tũtanarĩrĩria mĩrimũ, tugaga andũ nĩ wega makorwo na ĩrĩa twĩtaga first aid kit. Ti andũ aingĩ makoragwo nayo mĩciĩ-inĩ. Ũgũkorwo na andũ arĩa makoragwo nayo, kaingĩ ĩkoragwo ngari-inĩ, na ngari-inĩ tondũ nĩ arĩthiĩ arũgamio nĩ mũthigari. Tondũ nĩ mawatho. Tondũ nĩ watho. No mũndũ angĩagĩrĩirwo gwĩciria amenye na tugaga ũhoro wa ũndũ ũrĩa twaragĩrĩria makĩria mũno nĩ ũhoro wa gũtuĩka prepared, ũhoro wa ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa indo ta disasters, tugaga andũ makorwo very prepared. Na ũndũ wa mbere nĩ ta ona gũkorwo just a basic first aid kit, ũgakorwo wĩ nayo nyũmba-inĩ, nĩgetha maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria rĩ, nĩ rĩmenyaga harĩa na andũ nĩ mamenyete. Wakorwo nĩ wĩrĩte andũ nyũmba-inĩ yaku rĩ, tũngĩgĩa na emergency rĩ, haha nĩho tũthiaga kuoya akorwo nĩ ndawa, akorwo nĩ gũturwo kana kĩ. So hau nĩ ũhoro wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ tugaga nĩ wega andũ makorwo na plan na tũmĩtaga emergency prepared plan. To mũhaka ĩkorwo atĩ nĩ ya bũrũri mũgima. Mũndũ agĩrĩirwo kwanjia gwake mũciĩ, kamenya tũngĩkagĩa na mũtino, akorwo nĩ ta mwaki kana kĩ, ũũ nĩguo tũgeka. Ũkiuga plan ĩrĩ, ũrauga plan ĩrĩkũ? Nĩga plan onakorwo ti nene, ta rĩu akorwo nĩ kuga tũkaumĩra mũrango ũyũ. Oh, he. No andũ othe nĩ moĩ atĩ kwagĩa ta akorwo nĩ ta mwaki, tũkaumĩra mũrango ũyũ. So ga plan. So hĩndĩ ĩno ya mbura rĩ, nĩguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩanjia gwĩciria. Ta rĩu nĩ kũraura, nyũmba ĩngiuga nĩ ya flood rĩ, na andũ nĩ matuĩka a ta kũ drown, tũkumĩra kũ? Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrorete maũndũ macio. Wagĩrĩirwo gũkorwo maũndũ maya rĩ, already nĩ wĩcirĩtie kabere, na ũgakorwo atĩ nĩ ũramenya andũ akwa rĩ, ingĩmatwara ha. Nĩũronire nyũmba ĩkĩmomoka. Ti ũndũ wakorwo andũ maingĩ marĩa makorwo magĩciria atĩ nyũmba ta ĩyo no ĩmomoke. So maũndũ maya na maũndũ mau mararehwo bado no ũndũ kũro nĩ ũndũ thaa ici kũraura mĩthingi, ũgakora nyũmba imwe itirĩ ciakĩtwo wega. But tũkĩrora ũhoro wa health, twanjĩrĩrie na mũrimũ ta wa asthma. So tugaga akorwo nĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa asthma, agakorwo erĩte andũ arĩa makoragwo nayo. Tũrakorwo twĩ haha rĩu, nĩ njũĩ andũ arĩa me nyũmba ĩmwe, ta rĩu mũtumia wakwa na ciana, rĩngĩ akorwo ndĩna mũrimũ wa asthma rĩ, nĩmo nĩ ngoragwo mũrimũ wa asthma na ndawa yakwa rĩ, ndĩmĩigaga handũ handũ hana. Na rĩu tondũ nĩ ũramenya ihinda rĩrĩ kwĩna heho na nĩ kũranjia kura rĩ, na nĩ ũramenya nĩguo mũrimũ waku wongagĩrĩrĩka rĩ, ũkamenya no mũhaka ũkorwo na stock enough. So nĩ kwanjĩrĩria, ndũgeterere atĩ ũnyitwo nĩ kĩrĩa ĩyo, ũgakorwo wĩbangĩte mbere, ũgakorwo nĩ ũthimĩte na ũkarora nĩ harĩa kanyamũ kau ka inhaler karĩa mahũthagĩra, harĩa mũndũ amenyaga gatigarĩte, akorwo tũciĩtaga puffs iria itigarĩte, ũkamenya itigarĩte cigana ũna. Koguo hĩndĩ ĩno ya mbura rĩ, tondũ kwĩna heho rĩ, na nĩguo asthma yakwa yongagĩrĩrĩka rĩ, koguo njagĩrĩirwo gũkorwo na puffs enough, na andũ aku nĩ moĩ karĩa extra harĩa harĩa mũkaigaga. So ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No ũngĩnyitwo nĩ kĩrĩa asthma ĩyo yoka, then mũhũthĩre ndawa ĩyo na mũmenye ũrĩa mũgũkinya thibitarĩ o narua. Kwa andũ aingĩ hihi arĩa matoĩ asthma kana arĩa matarĩ maikara na mũndũ wĩna mũrimũ wa asthma rĩ, no ũtwĩre na njĩra nguhĩ asthma ĩrehagwo nĩ kĩ? So asthma tugaga nĩ ũhoro wa actually nĩ kũhingara. Iguaga mũndũ nĩ arahingarire, arabu tũkaigua mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arahuhia rĩ, nĩ araruta thauti, he gathauti gokaga, tũgetaga hissing. Tarĩ kũng'orota? Ĩhĩ, ti kũng'orota, ka thauti sharp. Gaceke. Ĩĩ, gaceke kau nĩko tugaga ũhoro wa asthma. Na andũ aingĩ nĩ moĩ ũrĩa ahingĩra, ona akĩhuhia mũikaranĩtie nake nĩ ũkũigua, nĩ ũraigua mũndũ akĩhuhia, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua atĩ nĩ arahuhia. So by the time ũranjia kũigua mũndũ nĩ atĩ ũyũ mũndũ nĩ ũraigua akĩhuhia, kumaanisha ndarahuhia ũrĩa kwagĩrĩire. So andũ acio mahingaraga ũtukũ, especially ũtukũ mũno, na ta rĩu hĩndĩ ĩno kũraura, kwĩna heho. Rĩngĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrehaga nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ. Kwĩna rũkũngũ rũingĩ, kwĩ andũ mongagĩrĩrĩkwo nĩ mũrimũ wa asthma. Arabu akorwo nĩ ũhoro wa indo ta akorwo nĩ ta nyau kana nyamũ, ha nyamũ icio cingĩũka hakuhĩ nake, mũrimũ wake ũgatuĩka Oh, ĩĩ, nĩ nyonaga ta rĩu rĩngĩ andũ arĩa mena allergy ũgĩkuhĩrĩria kanyau ũkona nĩ wathimũra. Wathimũra rĩu kũrĩ we rĩ, nĩ kũhingana ahinganaga. Akorwo nĩ ũhoro wa indo ta angĩhĩtia rathwo kana na njũkĩ ũguo, so mũrimũ wake ũkorwo ũkongerereka. Arathwo nĩ njũkĩ? Ĩĩ. Ũrongerereka nĩkĩ? Tondũ you see nĩ anjia kũ release he hormone ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ, so ĩtũmaga rĩu ningĩ ahingane makĩria. Alafu nona allergy, nĩ akoragwo na allergy. So already mũrimũ wa asthma kwĩ andũ maigaga nĩ ĩ to some extent mũrimũ wa allergy, but ĩgakorwo ĩ hyper, mũrimũ ũkahingana, rĩu mũmera ũkahingana, hatirĩ rĩera rĩrahota. Actually thĩna ũkorwo nĩ rĩera kuma, so akorwo hatirĩ rĩera rĩrahota kuma. Mũrimũ wa asthma nĩ ũhonagwo? So mũrimũ wa asthma wa mbere nĩ tugaga nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga chronic, nĩ mĩrimũ ĩrĩa mũndũ anyitagwo nayo kwa ihinda rĩnene. Ũrĩa ĩkaga rĩ, nĩ gũthiĩ thiaga thĩ, ũgakorwo mwĩrĩ waku nĩ wacenjia na nĩ wa adapt, ũgakorwo ndũranyitwo nĩ icio twĩtaga attacks narua kana maita maingĩ. So rĩngĩ nĩguo makoragwo arĩa mena mũrimũ wa asthma. No kwĩ angĩ nao makoragwo ona kaũndũ kanini, ona heho kana ona igue mũndũ wĩna marash, akorwo mũrimũ wake nĩ watuĩka triggered, yeah. Kũrĩ andũ aingĩ maugaga atĩ wĩna asthma ũngĩigua kũhingana kana kwaga rĩera no ũtũmĩre indo ta biribiri na indo ta icio. Nĩ wega gũtũmĩra indo ta icio, na nĩ indo ta irĩkũ ũngĩtũmĩra? So wa mbere nĩ wega ũmenye mũrimũ waku, tondũ kwĩ andũ ũngĩhũthĩra biribiri kana kĩndũ kĩngĩ ĩtuĩke worse. So nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩno werwo wĩna asthma, wega nĩ ũhũthĩre ndawa, tondũ ndawa ici rĩ, wa mbere akorwo nĩ ta inhaler ĩyo ĩthiĩ ĩkaruta wĩra directly mahũri-inĩ, na nĩho thĩna ũcio ũrĩ. So angĩkorwo wahũthĩra inhaler, ĩgũthiĩ gũteithia kĩ ũhoro waku wa mahũri. So indo ici ingĩ wahota kũhũthĩra itigũkinya mahũri-inĩ na ciahota kũ make mũrimũ waku ũtuĩke worse. So wega nĩ ũkorwo na inhaler ĩyo akorwo nĩ ũhũthagĩra, kana ndawa iria ũhũthagĩra iria wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wonaga, ũkorwo nĩ harĩa nĩ wĩ harĩa irĩ, na andũ arĩa mũraikara nao nyũmba-inĩ yaku nĩ moĩ harĩa ndawa icio irĩ. Ĩĩ. No uga kwĩmenyerera mũrimũ wa asthma nĩ gwĩkĩra nguo cina So ũrugarĩ. Make sure nĩ ũraikara nyũmba akorwo ĩna ũrugarĩ, akorwo nĩ gwĩkĩra nguo iria ũrekĩra, na rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ hinya mũndũ gũtinda kwaga kuma nja, but angĩkorwo ũrauma hatarĩ na bata mũnene rĩ, bata nĩ ũikare thĩinĩ wa nyũmba na wĩ handũ hena ũrugarĩ. Tũgathiĩ mbũrũrũ wĩna heho na nĩũramenya wĩna mũrimũ wa kana nĩ asthma. Mũthire out kana kĩ, then ũthiĩ nyitĩke na kũu nja. Yeah. Ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa mũrimũ wa pneumonia. Mũrimũ wa pneumonia mũno mũno nĩ ũtecaga ciana mũno. Na njĩra nguhĩ twarĩrie ũhoro wa mũrimũ wa pneumonia. So pneumonia nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ kĩrĩa nĩ one nĩ infection, na nĩ infection ĩno ĩkoragwo mahũri-inĩ. So ũgakora mahũri nĩ mathire nĩ ũndũ wa akorwo nĩ bacteria. Gũkoragwo na mĩthemba, kwĩ bacteria, kwĩ fungal, but ihinda rĩrĩ kaingĩ iria ikoraga kaingĩ nĩ ũhoro wa kĩ bacteria pneumonia. So bacteria, especially thaa ici kwĩna heho na gũkiuraga, bacteria nĩyo ĩkũraga kaingĩ mũno ihinda rĩrĩ rĩa kũndũ, especially kũndũ kũngĩkorwo kwĩ dam, kana rĩngĩ mũndũ akorwo nayo na rĩngĩ immunity yake ti njega. So mĩrimũ ya pneumonia nĩ ĩmanyitaga, na especially ciana na andũ aya akũrũ. Acio nĩo mekũnyitwo nĩo, especially ihinda rĩrĩ rĩa kĩrĩa kũraura na kwĩna heho. So kwĩgirĩrĩria nĩ almost the same nayo ĩngĩ, kũ make sure andũ nĩ marekĩra indo warm, nĩ mara make sure harĩa maraikara ti handũ hena kĩrĩa he dam, ndiũĩ dam na Gĩkũyũ. Handũ hahehe no hehu kana ũguo? Nĩ handũ hena ũhehu. Kũndũ ma make sure guothe nĩ kũmũ, nĩgetha akorwo nĩ ndirica makahingũraga rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩera rĩkaingĩra. Ũguo nĩ kũgirĩrĩria bacteria gũkũra nĩgetha matikanyitwo nĩ kĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa pneumonia. Mũndũ wĩna mũrimũ wa pneumonia kaingĩ egũka na egũkorwo agĩkorora, akorwo na ũrugarĩ, na nĩyo kũigua andũ aya makiuga nĩ maraturwo nĩ gĩthũri, especially rĩrĩa mũndũ arageria kũhuhia, akaigua ndarahota wega na ndarahota kuoya ũrĩa ũngĩra mũndũ. Ta rĩu mũgĩka exercise nĩguo mũndũ akĩrwo take a deep breath, ndangĩhota gwĩka ũguo tondũ mahũri make mena infection ĩyo, ndangĩhota kuoya that deep breath. Ũkaigua arahuhia rĩngĩ akanyitĩrĩra ũguo. So nĩ wega mũndũ agĩkorwo akĩigua ũguo, agĩturwo nĩ gĩthũri, ena ũrugarĩ na gũkorora, icio nĩ indo iria tũngĩmenya ena mũrimũ ta wa pneumonia, yeah. Ndĩrenda twarĩrie mĩrimũ ĩno ĩngĩ ta wa diarrhea kana wa kũharwo. So ĩyo ũndũ wa mbere kaingĩ nĩ kũmenya atĩ ĩrehagwo nĩ ũguo tũkugĩte ũhoro wa andũ ũrĩa marate gĩko kĩao, kĩoro kĩao, especially ũgakora andũ matirathiĩ akorwo nĩ cioro cia wetha cia nyũmba kana cia nja. Hĩndĩ andũ marenda gũthiĩ akorwo mahuti-inĩ ũguo. So wega nĩ andũ wa mbere andũ mathiĩ cioro, mahũthĩre kĩoro ũrĩa Andũ kĩagĩrĩire. Mahũthĩre kĩoro. Andũ mahũthĩre kĩoro tondũ gĩko kĩu marate na kũu nĩkĩo gĩũkaga gĩgathambio gĩgathiĩ rũĩ-inĩ, na andũ manyua maĩ macio makanyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya diarrhea. No mũndũ agĩkĩnyitwo nĩguo, especially ihinda rĩrĩ, wega nĩ kaingĩ rĩrĩa kwĩna outbreak ya mĩrimũ ta rĩu akorwo nĩ cholera na kĩ, andũ a ministry ya health kaingĩ nĩ mekwĩra andũ mehũge na mamenyerere bado the same things, ũhoro wa kĩoro gĩa ũrĩa mara dispose na andũ gũthiĩ thibitarĩ. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũ make sure atĩ mũndũ nĩ ara wamenya nĩ ũrathiĩ kĩoro maita maingĩ na nĩ ũraharwo, wega wenyere thibitarĩ. Kamũira wenyere rĩ, ngahota gũkorwo nĩ diarrhea kana nĩ kũharwo kũrĩa ũtangiuma kĩoro, ũngĩmithia atĩa kamũira ũkinye thibitarĩ? So ũndũ wa mbere ũrĩa tugaga, tondũ nora nĩ ũrate maĩ maingĩ, so wagĩrĩirwo ũnyue maĩ maingĩ. Thaa ici ũrĩa tugaga, ona he ndawa ingĩ andũ mahũthagĩra cia gũtigithia, ũmenye cionanĩtie ndawa icio o ũrĩa ũrahũthĩra ciahota gũkũrehera more complications gũkĩra kĩrĩa to gĩko kĩu kĩnake kiume. Uga andũ manyue maĩ. Yeah. Kwĩragwo atĩ wanyua maĩ noguo mũrimũ ũrona maĩ ma gũkĩruta. Rĩu wĩragwo ũrĩe kĩndũ ta mũgate mũkabu tondũ nĩ mũmũ. Nĩguo kĩume. Nĩguo kĩume. Ai, tugaga wega nĩ ũnyue kana cukari na maĩ bata mahiũ. Bata wa kũnyua maĩ, ona no in fact kĩndũ kĩega kuongerera, no ongerere cumbĩ na cukari ũtukanĩtie, tondũ ũrĩa ũrageria gwĩka rĩ, ũrageria kũ replace maĩ marĩa ũrate. So maĩ maya matigũthiĩ atĩ direct mathi maumĩte, maramba Matigũthiĩ kũingĩra express. Matirathiĩ express, maramba kũingĩra mwĩrĩ-inĩ nĩgetha macoke, na tondũ maĩ macio wa lose, ũra lose to maĩ tu maike, ũra lose iria twĩtaga electrolytes, potassium especially, ĩyo nĩyo njũru mũno ũngĩ lose nyingĩ. Nĩkĩo igua andũ aya mathiaga into ũhoro wa kidney failure. So ũndũ wa mbere nĩ kũ make sure mũndũ Atĩ andũ wagate atĩ andũ arĩkũ mathiaga kidney fail, magĩaga kidney mũndũ failure? angĩharwo mũno ate maĩ maingĩ, acio nĩ megũthiĩ mathiĩte into ĩrĩa twĩtaga ũhoro wa kidneys ikarehe Higo thĩna. ikarwara. Higo ikarwara nĩ ũndũ wa maĩ kũnyiha mwĩrĩ-inĩ, so na nĩ ũndũ wa kũ lose icio tũreta electrolytes. So higo ikanjia kũrehe thĩna, especially he ciana nyinyi. Mwana angĩanjĩrĩria kũharwo, nĩ wega mũmũtware. Nĩkĩo ndaiga ũhoro wa gũtwarwo thibitarĩ almost immediately, tondũ ũguo mũgũikara nake noguo thĩna wake ũgũthiĩ kuongerereka. So angĩkorwo mwana nĩ ũrageria kũmũhe ndaranyua, akorwo nĩ mũndũ mũgima onake ndarahota kũnyua wega, Nĩ wega mwenyere thibitarĩ nĩgetha ongererwo maĩ. Nĩkĩo ona andũ marongererwo maĩ mũkiha-inĩ, tondũ kũharwo kũu nĩ gũtũmĩte mate maĩ maingĩ. Mate maĩ maingĩ. So no mũhaka ongererwo na mũkiha. Tũtinarĩrĩria ũhoro wa homa, homa ĩno ya kawaida. Kwĩraga atĩ homa ĩikaraga mwĩrĩ thikũ 7, atĩ ona ũngĩka atĩa kana atĩa, no nginya ĩrĩnine icio 7. So ũhoro wa homa rĩ, ĩkoragwo kaingĩ ĩkoragwo ĩ virus, na o ta ũrĩa tũĩ, virus nyingĩ itirĩ ndawa. So na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga around kuma thikũ 7 nginya 14. So ĩyo nĩyo twĩtaga kosi ya mũrimũ. So whether ũmĩnyuĩre ndawa kana ndũkamĩnyuĩre, ĩgũthiĩ that whole kĩrĩa. So ũrĩa tugaga rĩ, ũngĩkorwo na ũrugarĩ, ũraigua ũrugarĩ, ũngĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ handũ, hĩndĩ ĩyo no ũnyue ndawa, onakorwo nĩ ta paracetamol ya kũnyihanyihia ũrugarĩ kana gũtũma harĩa ũraturwo hatige gũtura, but otherwise mũrimũ ũcio ũgũthiĩ na mbere duration ĩyo. Nĩ gũkoragwo na ici twĩtaga home remedies, ndimũ, icio angĩkorwo nĩ kaingĩ nĩ citeithagia, tondũ most of them ikoragwo na indo ingĩ ikoragwo ho ingĩ iteithagia rĩu mwĩrĩ waku kũhũrana na mũrimũ ũcio. So ũngĩkorwo no ũhote gũthondeka icio, no ũnyue. Ĩtagwo ndawa ya ndimũ. Ndimũ ĩtagwo ndawa. Tangawithi, maĩ mahiũ na kĩrĩa. So icio na no ũkĩ. ũhũthĩre. Kĩndũ kĩrĩa tugaga kaingĩ andũ mendaga, nĩguo mũndũ athiĩ chemist akaiga heo antibiotics, na yet mũrimũ ũyũ nĩ virus na Koguo ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua antibiotics wĩna homa? Homa nĩ tuga nĩ virus, so antibiotics kaingĩ cikoragwo cikĩruta gĩkorwo na bacteria, so Gwatirĩ ũndũ ire gwĩka mwĩrĩ. Nĩ ũkũigua wega, tondũ ũgũkĩnyua, mũndũ eragwo rĩngĩ anyue thikũ 5, no nĩwona thikũ icio 5 nĩcio mũrimũ waku ũngĩatake, wetha ũnyue ndawa ĩno kana ndũkanyue. So ndũnaigua wega tondũ nĩ wanyua antibiotics, waigua wega tondũ mũrimũ nĩ wathira ũrĩa ũngĩgathira. Haya, no mũnya hau ngwĩciria hena key, tondũ tũtiũĩ, tondũ ũiguaga homa ĩkĩenda gũkũnyita ũkanyua antibiotic. So na nĩguo tugaga ũngĩthiĩ mabũrũri maya ma na nja ta America na Europe, ũngĩkenderio antibiotic ĩgũkorwo ĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno, nginya ũndũ mũthiĩte rambu ĩgathimwo na kĩ. But gũkũ ũrĩa twĩkĩte, andũ matirĩ ũhoro wa no ũthiĩ nĩ chemist na wenderio antibiotic, na tugaga nĩ ti ũndũ mwega na ti practice njega, tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga ũguo, noguo mĩrimũ ĩrathiĩ ĩgĩtuĩkaga resistant kwĩ antibiotics. Mĩrimũ ĩkaregana na ndawa. Ĩkaregana na ndawa. Na kĩrona ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũkwandĩkĩrwo ndawa cia goro mũno, tondũ mũrimũ waku ũhũthĩrĩte ndawa icio antibiotics kwa ihinda rĩnene na ndwagĩrĩire kũhũthĩra. So ũgakora rĩu bacteria iria irakũra rĩ, nĩ bacteria ciĩna hinya mũno, irabidi ihũthĩre ndawa cia goro makĩria. Nĩguo tũraiga andũ mathiĩ na mbere kũgũra ndawa, akorwo nĩ homa ũgathiĩ ũkenderio antibiotic, thutha wa mĩaka igana ũna gũkinya handũ gũtirĩ ndawa cia gũthondeka andũ. So nĩ ũndũ tũrera andũ wega, waigua wĩna homa, amba ũhũthĩre icio cia mũciĩ, then wone tiga ũkorirwo na ũrugarĩ, ndũrahota kũhuhia, gĩthũri nĩ kĩratura, then ũthiĩ thibitarĩ wone ndagĩtarĩ akwandĩkĩre ndawa, then agĩkwandĩkĩra antibiotics, then ũkĩnyue. No no ti kamũira- kwenyera, ti kwenyeraga chemist enderia antibiotic ũkenderio. Okay, aya, mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ tũreka tũkahitia, tukĩrora ũhoro wa mĩrimũ ĩno yũkaga na mbura? So wa mbere nĩ ũcio njugire, andũ matirĩ na plan. So ya to mbura, ona emergencies ingĩ. No no rĩu rĩko tũkorwo mũndũ aikaraga nyũmba ya karumu kamwe, plan hau ĩgũkorwo ha ndagĩtarĩ? Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, to mwaka ĩkorwo ĩ plan, no andũ maigua plan Plan nĩ monaga ona mabuku. kĩmungu underground. Atĩ kũndũ tũgũthiĩ twĩhithe. Aca, nĩ kaũndũ kanini ũkera andũ aku, waigua tũngĩ ta rĩu nyũmba ĩno ĩngĩnyitwo nĩ mwaki tũgeka 1 2 3, ũcio ĩyo nĩ plan na nĩ njiganu, korwo inayo na andũ othe nyũmba ĩyo nĩ moĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũhoro ũcio ndaiga ũhoro wa andũ gũthiĩ over the counter, so ũcio nĩ ũndũ tũraiga andũ magerie manyihanyihie. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ wega andũ makorwo na those first aid kits, tondũ tũraiga akorwo nĩ hĩndĩ ũraigua ta rĩu ũngĩkorwo na ndawa ta cia ruo cia paracetamol, ũgũthiĩ woe hau ũnyue ũgĩtagĩrĩra wone kana ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ. First aid kit ĩgũragwo kũ? So ũngĩthiĩ chemist nyingĩ nĩ ikoragwo nayo, kana ona no magũteithie gũthondeka, tondũ kaingĩ first aid kit ka box nĩ kĩrĩa gĩ kana thĩinĩ. Ka box kena mũtharaba mũtune kandĩkĩtwo first aid. To mwaka, okay, kĩu nĩ gĩtũmi nĩgetha andũ othe makamenya nĩ kĩrĩa, no kĩrĩa gĩa bata nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ, tondũ hata gũkorwo na ka box no wahingũra hatirĩ indo iria ciagĩrĩire. So wega nĩ ũthiĩ handũ akorwo nĩ chemist, na no ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa twĩkaga, tũbundithagia andũ indo iria magĩrĩirwo gũkorwo nacio kĩrĩa-inĩ first aid box-inĩ yao. But ũngĩthiĩ nĩ chemist nĩ megũkwĩra ũgũra kĩna 1 2 3 4 na ũciĩkĩre, onakorwo nĩ kabagi-inĩ. No andũ a nyũmba yaku rĩ, nĩ moĩ kabagi karĩa rĩ, nĩko ga first aid kit. Nĩho marutaga ndawa cia ũteithio. Ĩni, cia ũteithio kana mangĩtemwo, maũndũ ta macio. Aya, nĩ wega mũno, ndagĩtarĩ, nĩndĩraũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩhoka nĩ weiguĩra. Koguo okorwo harĩa ũrĩ thaa ici, wambie wethe plan nĩguo kũngĩmĩra mwaki kana huhũkanio kana kĩ, nĩ ũmenya harĩa ũkũrĩra kana harĩa ũkũhitha, o hamwe na tethe first aid kit nĩguo ona mũtino.